Twathira mbere na kumunyitwo geni muno thiini wa tabarira ya Kimuri njamba ya wira ati athuri maundu maria na watumia matekire maria nini no mareka makora ngumbato ngirodi ngitagwo ate women council na Mothers Union na kwanja wiki ino ni ya Mothers Union na kuchugia ciana nginya cia ciana cia andu atoe tondu renda gwikara na muthuri ni atwikite gitango twina Tabitha Gikanga murutani na mutarani Simon Tiwainaina ni RCO Family Bank na KW no Women Enterprise Women Enterprise Fund na ingi Bob Karina founder Faida Investment mam how atawutire kindu kiraringa toguo njenga wiga ta muciari tawere guguo ugakorwo no invest na ciana reke ndimwire andu aitu no ciana ikariganirwo ni mamu atugatura wira waku no wakurothereria uguo murango social science ona kioria ni riri mwana ni agirwo no ukorwo ati we ni muguo muthitho waku wokuru reke njuge mine Michael mwana no akorwo ari muthithu tondu re maundu maingi muno njenga riria baba wanyu na mamu wanyu magakura ukamekira tondu matingihota kwikira na he kaundu kangi kamaketie America muno tondu mari kindu metaga baby boomers ni ciana iria ciaciarirwo andu moima the second world war tondu gutiari ciana na thuri moka ni maciarire ciana nyingi muno ikeingĩha muno riria ciana ciaciarirwo na ikigimara muthungu etikitie ahikania aciare ciana iria kuhota kurera no riu tondu andu kuingĩha muno ri na thirikari yao ni renda ku balance care ya andu ao ri ndu amenya mandikwo wira matikwandikwo mushara munene tondu no muhaka othe monerwo mushara koguo magakuheo mushara ri amwe magiciria mekuhikania na matige ciana aria angi magiciria mekuhikania na magie kana kamwe kana uria wina tuingi agakigia na twiri na uria kuikaine thiini wa muturire wa mundu ni ati mundu uria mukuru Tari wako wina twana Michael as your children increase you decrease uria urathio ciana icio ikigimaraga by the time ciana icio gakorwo ingima na irugamite wega we ugakorwo wi haria thi ukibatara guteithio muno koguo na njira ingi ciana icio no igaguteithia no ciana ni iteithagia mundu na wendo munene muno angikorwo ni muyaine nacio na ni kuri arume aingi muno buku iyo ingi ndirandika tondu ni ndirandika buku to my brother ndandika uhoro wa vulnerability ya men kuri parenting ukirera ciana wahota gwitungumania muno tari winyu na waihura muka guku tuku tukara tumuthikiria na imwe tumuthikagiria tukiria tukamuthikiriria twitoro no muri o wira no ndiui kana hi ni mukoragwo na time ya ciana cianyu na mutumia waku tondu mundurume ni very vulnerable mundurume ahikanagia akambiriria kugia ciana no ageciragia uria ciana icio iguthoma uria igukura wega uria mekuthondekerwo kamucii kega uria marihumbaga wega agetungumania muno no he aspect imwe arume mariganagirwo ati ni kuri kindu gitagwo emotional bonding kunyitana na mwana waku henaga example ya atiriri ciana ne hari ni ndaigwa waihura ari uhoro wa guthi gucugia ciana uhoro wa guthi gucugia ciana ni ciana citu cia Australia iria ingi cia America aria ingi me Europe kana gaciarwo ri muthuri wakwa aciarwo ngathi gucugia muthuri wakwa watigare muthuri guo muci ndaciarwo ri ngathi gwicugia ucuragio na hanga agicuragio na hanga na kundu kuu ri ciana ciakwa no ciitikire njikare nao ona mwaka mugima no mutheko guku mucii akorwo Ngai ni amuhete ng'ombe mariaragia na ng'ombe reke ngwire na ndirenda kwaria uhoro wa kubond na ciana ciaku mundu ndambagiria kubond na ciana ciake riria ciambiriria kugia mushara
mundu abagiria ku bond na ciana ciake riria ciini ona riria mwana enda ya nyina ungikara ukihutagia mwana no kimwaragiria ona riria agaciarwo agakorwo mwindu muno nake wali oro arume mahutagie ni kihoto ndirari ugo ndi TV-ini tondu ndi marriage counselor I'm a psychologist na to study behavior na the factors that come or influence behavior psychology yugaga ungihutia mwana enda ya nyina umwire undu mwega ni amenya ungimwira undu moru ni amenya na mwana ucio angigaciarwo ni agakwenda kana akumene kuringana na uria wamuturitaga ucoke umenye mwatwara mutumia maternity ni ta ng'ombe watwara munada aingirira haha ukamweterera mwena uria ungi ona no ukocokaga guku Inooro ukahuraga thimu ukoria ni kwagirire mwana ucio ndakuwi ni wathukuma mbeca no cio manengagira mbeca mwana ucio na rira agakorwo mugima mutigakorwo muyaine na nikio ngugaga atiriri bonding ya ciana ndukwambiriria magimara murehane na ciana ikumenye ukanyita gege kanini ona gaguthugumira no ona gaguthira kioro no tondu wi baba wao investment wekoragwo inene muno that is emotional investment ungikaritaya uthie ku muci ciana ni iri kukuhagiria ona cinyima ona rigwa makiuga ni marenda guthie kuona dadi muthuri ucio wakora igua ngiheana uhoro wake ri na reke ngwire muthuri ucio no agorori ciana ciake tondu ni turi ciana nyingi ithuĩ na muthuri wakwa hindi itu gutiari family planning ciana citu ciothe mendete baba wao muno mendete baba gukira matiendete baba wao kungira ndigi complain no uria ungegagia ni ati mutumia akoragwo Ngai aheanite undu wa kwendwo ni ciana tondu mwana ucio arenda araturaga ha nyondo-ini niwe muhothambagia niwe mucenjagia diaper niwe ariraga agateng'era he mamu wao ndarikana riria wateng'agĩra ũkanyitĩrĩra nguo-inĩ ya mami wanyu mutumia akoragwo na chances nyingĩ cia kubodi na ciana koguo ciana ikoragwo ci free na mamu wao no muthe kuri muthe ciana aingagĩra nyũmba ũguo ikehitha ona cio agima nĩngwendaga kuga atĩrĩrĩ ciana icio iria mwathani atuhete ri na muthuri ucio ndirari uhoro wake ri tondu ona korwo hakuhi muno na ithuĩ ri ciana icio ciake amwe Ngai ni amarathimite mena TV njega gutukira no hindi ya World Bank World Cup meciria cia mbeca ri muthuri wakwa aruta wĩra na World Bank hindi ya World Cup ciana icio aria mahikite na aria mahikanitie mokaga na spouses ciao gwitu mawoci muvira na baba wao tondu moi baba wao ni endete ki muvira kuri andu maritayaga mathi gicagi mageciria ati mekwarirwo parade ni families ciao agacoka agakora tondu wathikiricire utadu no mamure ugithia kenjariria thuri acio ni kumaririria waihura no ngwenda kurikia na atiriri wathi gicagi ri kana wathi riu setup ya muciiri mutumia ni ohire na ohanirie na kanitha ni ohanirie na community ona wakorwo waku muci ni kuri ngui-ini cimui waiti kuwi muthuri angimiguthuke hena muthuri ati amiguthukire ramure ungihitia uke utuku mutumia toro ni wario ni ngui iyo tondi kuwi andu magomana uri andu magomana community kana gicagi kana muhiriga wona wathie hau marikuragia uyu no witu akerwo uyu ni wa tabitha uyu ri niwe wa tabitha koguo ri nie tabitha ri ni nie njuikaine kuu gukira muthuri na nikio ri uraigwa mundu ucio urakwira ni lonely muno to systems ciake ndacireire down na itingirika down ri aritaya ni wega kwihaririria retirement to mbeca retirement ni maundu maingi mundu agiri kile gituma tukuritha munenjo no gucokia hitha kana thutha ni atiriri atumia nao ni mendaga uria murarera ciana magacokia ciana na kuria mari iyo ni vulnerability ya ndirario maratindikereria ati muthuri we hari kuraiu niguo turoiga ati akagea na intention akura no uri curagio na hanga Jeremani na iyo ni mistake athuri mamikaga na athuri kana atumia na nie ndiciragira atumia kana ngacirira athuri tondu ni akwa othe no athuri njirigite guthii kwareria borithi
Muborithi umwe agithuka muno akiuga wira uria turutaga ni muritu muno no arera ciana icoka mutumia agacio agacitora mwena wake sawa no uria kuri ti mutumia watwarire ciana mwena wake niwe utabondire na ciana tondu gutire mutumia ungihota kwira ciana enda baba wanyu mundu no agerie no muciari muthuru no mere mamuthure angimera mamuthure angikorwo we ni amuthuire na amuthuire niki na amuhikeire amwendete na agioka akiuga moyo wakwa wothe ndawaitirira hariwe amuthurire niki riu tone ndiroiga muthuri wakwa ni murata wakwa ri no ngari nie njugite ati egutuika murata wakwa ithe ti uria kindwarithagia we wa mwanya ni uria ndwarithagia riu angikorwo gakungoma rucini ri ndakiuga ndayuka hanjuge ni murata wakwa ni maundu make ni mamatumaga nima haya mundu roria atiriri haya Kimuri ignorance is quite costly niguo arauga I worked for 33 years and waited for retirement as a sheep. I invested nothing for the rainy day. And as fate would have it, my retirement at 58 came hand in hand with diagnosis of 2 dangerous cancers. My lump sum was swiftly drained by 6 consecutive hospital admissions. My kids topped up with loans and what a way to retire. Well, Kimuri, you keep me busy as I live with my sickness, and the worst thing is for human being to be unable to work. Work is life. I just wish I was enlightened at 25 when I started working. Haha niho mundu aroria atiriri niguo arauga korwo ewa miaka 25 ni aheirwo uhoro to uyu raheanwo Kimuri ko Kimuri kia thikũ icio ni kiaririe uhoro to uyu mundu agirwo ni kwanjia kuiga muthithu ri ni ndona mundu akijira ni muthigari kuria Thika akauga we arihagwo ciringi 20 ena ciana 4 na mutumia na rent na maundu maya mangi mothe ari igari uyu ngi nake arauga ni vudi wa miako ati wira no ngurumara we etagwo rada o ngurumara na kaviro okay no njugi atiriri ni tuthiiri uhoro wa kwivanga ni undu wa mundu tocio umwe murwaru na mbeca ciake ni ciathie hari muthigari ucio raheo grade 20 itana kinya hau nyambe njugi atiriri ni ndarutaga wira na thirikari ri ndari officer na kiria ndaheagwo ri ndarigagwo atiriri dereva wakwa ri kana dereva uria turathie nake wa thirikari ni tugeti wakwa tondu thirikari ni wa thirikari no ndatua guthie wira wa field ri niwe unguaga ri araheo 5,000 ngarigwo atiriri ara manage atia na 5,000 na ni ena ciana na family na ki riu ri agitugithie nake hindi mwe ngikimuria how do you manage akijira atiriri nie jikaraga Pumwani ndaikara Pumwani hindi yo ri rent yari kindu 150 ciringi 150 ikanyumba ga tiri handu agetha handu ga kiria ga ciringi 150 family yake ri iri gicagi handu hi mahetwo ni ithe handu mangirimaga tubebe na tuvoco makahota gu survive riu ri twathie field ri kuri mbeca iheanagwo per diem handu egukoma akaheo mbeca cigana twathie kuu ri ugurirehaga mbeca cigana cia gukoma na ki icio akageria kuhithia ati aguthia gukoma handu agetha haria haraithi makiria koguo 5,000 ri no aritigia ta igiri agatumira andu o mucii riu ri koguo ikamuteithia ati ukonaga mundu na wa mbeca nyingi ri mbeca nini niyo ekwivanga no riu ri ithuĩ ri uraheagwo 20 ri wongererwo cioka 25 ri ukongongerera mahuthiro kaikania ringi na manoti kuikania nituge kuongera kuri kavira na ndikuga ni iriku aheo pay rise ri ongagirira mutumia ikuri kavira ihuana uguo no riu ngwenda kuga ha tucoke riu ngwenda kuga uhoro wa kwivanga tuge atiriri kwi maundu maingi kuri mundu tangikihota kwivanga angikorwo nduri kindu rakiona no ni tuge angikorwo he kindu thukumaga ri uthukumaga either biashara yaku kana ni tuge twambiririe riu hari mundu mwandike hari mundu mwandike ni tuge tari mundu ucio wa ngiri
icio ithano rĩ no rĩu thikũ ici ithano nĩ nini mũno tuge ta 10,000 rĩ wagĩrĩirwo weherie gacunjĩ kamwe ka 10,000 uge tugaga atĩrĩrĩ no uige ũngĩhota kũhonokia mbeca nyingĩ rĩ nĩguo mũnyaka waku no nĩ tuge atĩrĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgeria kũhonokia ta 10% gacunjĩ ga 10 karĩa karutagwo tarĩ kanitha-inĩ rĩ we ukamba kwĩrutĩra gacunjĩ ga 10 10% ya mũcara waku wakorwo wĩna 1,000 koguo 10,000 ciehere wakorwo nĩ 10,000 wakorwo nĩ 10,000 1,000 wakorwo nĩ 5,500 one icio waheria rĩ ũgatagarwo ũgeka mathabu maku itirĩ ho ukamba ũgaciga mwanya itirĩ ithabu-inĩ rĩaku rĩu we rĩ ũkĩbanga kĩrĩa ũkwĩbanga rĩ ũrĩbangaga na 9,000 wakorwo nĩ 10,000 rĩu rĩ mbeca ciaku rĩ ũriuga niĩ mũcara wakwa nĩ 9,000 nĩguo rĩu ũmenye atĩrĩrĩ hihi rĩ rĩu nĩguo tutanamba kwaria 2,000 ũrĩa gwĩka rĩ 9,000 nĩcio ciaku rĩ ici ingĩ nacio 9,000 rĩ ũkũmenya nakĩ mahũthĩro maku maigana atĩa rĩu kwoguo woe karamu ũikare thĩ mĩeri 2 kana mĩeri 3 wandĩkage kĩrĩa ũrahũthĩra ũthiĩ maica maku ũrĩa mathiaga tondũ rĩrĩa ũtugire mbere na nĩguo madamu ekugaga rĩ nĩ atĩrĩrĩ kaingĩ na kaingĩ tũhũthagĩra makĩria mbeca iria twĩ nacio gakoragwo expenses are more than your income rĩu nĩguo ũhote kũmenya mbeca iria we ũhũthagĩra na nĩ atĩ ũngĩka nĩguo mbeca cingĩre rĩ woe karamu wandĩke kĩrĩa gĩothe ũmũthĩ ndokĩra nĩndanyua gĩkombe ũmũthĩ ndokĩra nĩndathiĩ na hihi nĩ ũrakĩgũrĩte ira tũkuga kuma rũciũ wĩbange wambĩrĩrie kuoya karamu wandĩke nĩndokĩra ndũkuga tondũ hihi mũgate ũragũrĩte ira tũtikwenda ũhoro waguo nĩkĩ wahũthĩra kuma wokĩra ũmũthĩ ndoya ngari matatũ ndathiĩ nao ndarĩha kĩna nĩndathiĩ thaa 4 ndauma wĩra ndathiĩ ndanyua kahawa na hihi mandathi nĩndathiĩ ranji ndarĩa kĩna wandĩke kĩrĩa gĩothe wahũthĩra mĩeri 2 kana mĩeri 3 ũcoke o mweri ũgatara atĩrĩrĩ mbeca iria ndahũthĩra nĩ cigana nĩ nini ya mbeca iria ndĩrona kana nĩ nyingĩ kũrĩ mbeca iria ndĩrona wona nĩ iraingĩha na kaingĩ ikoragwo irĩ nyingĩ kũrĩ iria ũrona rĩ ũrore haha nĩ atĩrĩrĩ nĩ kĩ ingĩeheria harĩ indo ici nyandĩkire cia mweri na maica makwa mathiĩ na mbere o wega hihi rĩ cai ũrĩa thiaga thaa 4 no njeherie weekend rĩ tũrarĩ na Michael na Ndĩritũ tũrarĩ nyua machoma nini nĩ ndĩroigire andũ othe maheo kĩndũ raũndi-inĩ yakwa nyama choma rĩ nyine niĩ ngũraga o we andũ makenaga mũno ndathiĩ tondũ rĩrĩ kuma hau gũtirĩ mũndũ ũrĩgũra njohi na gũtirĩ mũndũ ũrĩgũra nyama nĩ niĩ Ndĩritũ nĩ akinyĩte kaĩ Ndĩritũ mũthĩ acereirwo nĩ gũka we no ATM na we ũkenaga mũno harĩa tondũ rĩu rĩtwa rĩa Ndĩritũ no rĩo rĩreka ũkagocwo rĩu mathiĩ kwa Michael rĩ ũkamenyekaga kũu Ndĩritũ atarĩ arakinya ona Michael nĩ ararigũka gũthĩrĩ atĩ rĩu hau wambĩrĩrie kuona atĩrĩrĩ nyama choma ĩno ndĩhoga 1,000 o kiumia rĩ ingiuga ngũrĩhaga 500 rĩ gũgũthiĩ atĩa nĩwona wambĩrĩrie kũrora nĩkĩ rĩu wambĩrĩrie gwĩka ũguo nĩ ũkuona kĩrĩa ũrĩtinia ngĩheana example yakwa ya nani na mũtumia wakwa rĩ na ndĩ mũtumia ũrutaga wĩra ta Maxis kĩrĩa rĩ wa coaching life coach na kĩrĩ nĩ tũtũmĩra nĩ tuonaga wĩra wa coaching rĩ tũikarire thĩ tũkĩona atĩrĩrĩ mbeca iria tũraruta cia harambĩ rĩ ona nĩ ikĩrĩte iria tũrona harambĩ cia kanitha ndoiga harambĩ ndoiga ciothe harambĩ tondũ nĩ nyingĩ kũrĩ cia thukuru kũrĩ cia thibitarĩ kũrĩ cia kũrĩ mũndũ ũrathiĩ thukuru kũna kũrĩ kĩ tũikarire thĩ tũkĩrana atĩrĩrĩ kuma rĩu rĩ harambĩ iria tũrĩrutaga rĩ nĩ cia indo iramenyeka no mũhaka one nĩ kwarorwo kũndũ iyo no mũhaka tũteithie tondũ mũrimũ nawe no ũrware harĩ mwana wa mũndũ ũingatĩrwo thukuru neo no mũhaka tũteithie no indo na haha njuge sorry nĩ atĩrĩrĩ indo cia kanitha rĩ makanitha marakwo rĩ tũkiuga andũ mambe make makũrĩa maraikara ona nyumo gwaka kũrĩa na ithuĩ rĩu tũtigĩrwo o kũrĩa ithuĩ tũraka tondũ rĩu tũiga tũrĩgĩakaga Lamu tũgaka Gĩthumo tũgaka Nyandarua kanitha kaingĩra rĩ mbeca icio tũkiona rĩu tũkĩambire kuga atĩrĩ kanitha andũ rĩu tũtirera andũ nguo na rĩu akonia mũndũ ake kũrĩa thia kũrĩa ũrĩithagĩrio ũthiĩ rĩu twake kũu akorwo kũrĩ kĩndũ no rĩu nĩ ũraigua kũndũ kũngĩ harĩ bwana ũragũrĩrwo ngari nĩ emergency rĩu no tũkĩambĩrĩria kũrora tũretwo harambĩ tukagũrĩre bwana ngari
ati ngari yake nä rakorire mwagå ngari nä må kå nä renda nagå ragä ra haha akagå rä ra kå rä a athamä rio nä ma wakira weka å ndå koniä kanitha må ndå nä arathimagwo no ndå ngä gä aka kanitha ciothe kana å teithie maå ndå mothe rä u tå kä ambä ningä wangä korwo raheanaga mbeca cigana ona å gatinia gä cunjä kä u rä u tå kä ona wakorwo ti å guo rä gå ti gå thiä rä u gå kiuga harä atä rä rä mwä bangä re ya å rä a gå tigia mbeca saving nä ho horo å cio wothe wambä rä irie mbeca iria wa save rä no å ciohoranie hihi maita merä wä kä re nuthu yacio nä investment na nuthu igagä gå teithia into retirement tondå ngä rega kwä banga toguo Mrs gä kang'aro iga rä ciana ici å recira nä igagå teithia rä gå korwo nä atä a mwakorire nao rä marä kuonaga amwe makora matirenda ona matingĩenda tondũ hihi ndwarĩ mwega harĩo mwakorire wĩna bunjo mũno harĩo moragia makagĩa ciao rĩ metware rĩu we matiendaga kũmenya ũhoro waku koguo nĩ very important aya ũreciria nĩ magagũteithia mahota gũkaga gũte koguo wĩbange kaba makakuongagĩrĩra kĩrĩa wĩnakĩo no ti ũkũre wetereire kũrĩa ciothe nĩ ũgateithio nĩ ciana ici mwĩnacio koguo ũhoro wa kwĩbanga ũhoro wa savings nĩho tuge kiambĩrĩria kĩa ũhoro waku ũrĩa ũgateithĩka in retirement jake maybe nĩguo mũndũ ũngĩ nake erie njuge atĩrĩrĩ ũkĩiga mbeca naguo rĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo emergency fund emergency fund ĩno rĩ nĩ ũndũ ũkaga ũtekũĩ nĩ ũkuoneka liquidity nĩ kwarwarwo ũgwĩka atĩa ũgũikarĩte ũguo rĩ harĩ kĩndũ gĩoka emergency mũndũ ũrĩ na ngari rĩ ngari nĩ ya knock engine ũgwĩka atĩa rĩu gũgatuĩka atĩrĩrĩ ũkĩiga mbeca nĩguo save mbeca rĩ ũgakoragwo na mbeca cia mĩeri 3 kana nginya mĩeri 6 itanyihĩire hau ingĩingĩha nĩguo wega atĩ kũngĩoneka andũ mbeca iria ũheagwo mũcara tarĩ mũndũ wa 10,000 rĩ agakorwo igĩte 30 nginya 60 handũ atĩ kũngĩoneka thĩna rĩ ona no ũvutwo wĩra ũgeka atĩa no hote gũsurvive ũgĩgetha wĩra ũngĩ mĩeri 3 nginya 6 gwĩ sustain rĩ ũrĩkaga atĩa rĩu ũngĩkorwo ndũrĩ na icio menya nĩ ũrahĩtia na wambĩrĩrie gwĩka ũguo rĩu njuge atĩrĩrĩ tarĩu rĩ handũ my sister arutaga rĩ marutaga marĩ tarĩu ici exhibitions rĩ mambĩrĩirie forced saving ĩyo rĩ kahinda karĩa mambagĩra rĩu ndiũ marutaga cigana rĩ o mũndũ arutaga 300 mũthenya oka treasurer oka exhibition akioga na 300 wakorwo ndũrĩ ũrathũkũma rĩ ũkarutĩrwo nĩ maiko na ũgakomberwo rĩu koguo rĩ mbeca icio igakũforce igekĩrwo handũ hamwe rĩu ũgĩkamenya nĩ atĩa mũico wa mwaka na mĩaka ĩrĩ ũkoragwo na mbia karũndo nyingĩ mũno ingĩgũteithia hihi harĩ indo ũrathiaga thoko kũgũra kĩbill kĩgima harĩa nĩ ũgũkombithio ũkaruta koguo mĩbango nĩ mĩingĩ andũ mekaga ũkarutaga tondũ kũrĩ mũndũ wa biacara kũrĩ mũndũ wa kwandĩkwo mũndũ wa biacara ndamenyaga ikoneka ingĩ rũciũ koguo no mũhaka wĩbange angĩkorwo ndĩ mweri nyonaga ta mbeca cigana ndeheragia gacunjĩ kaigana o ũguo atĩrĩrĩ Wainaina yes he kĩũria mũtarĩ mũracokia mũndũ nake wakohora indo cia thirikari na imwe chaingĩha maiko atwara kũrĩa Rũraya onaiga unclaimed assets indo nyingĩ mũno njo no tũrĩaria ona maũndũ macio rĩu twĩ thĩinĩ wa technology ndĩrirwo atĩ ona tũrathamire kuma kũrĩ fourth industrial revolution tũrauga the new normal kwĩ maũndũ maingĩ maragĩthiĩ na mbere thĩ ĩrathiĩ ĩthiũrũrũkĩte gũthiũrũrũka rĩ no wega ningĩ gũtuĩria atĩrĩrĩ nĩkĩ ĩbatiĩ gwĩka buroti maguta ũkagũra ndĩrĩ title angĩ marametarĩria makameta is a dead investment a dead capital ũgĩ naguo mũndũ nĩekũbatara kũmenya atĩrĩrĩ angĩkorwo twĩna maiko thaa ici twambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ kwĩharĩria retirement nĩ batiĩ kũmenya njĩra iria cia kĩrĩu cia gwĩka investment kĩu nĩ kĩũria kĩega na ngwĩciria ti ngwĩciria nĩkĩo Royal Media na rĩu Inooro TV na ithuĩ tondũ inyuĩ mũkoragwo mũrũgamĩrĩire maũndũ maya mũgĩaga na ũhoro wa mĩario ya mĩthemba mĩingĩ to mũthĩ 2 weeks ago twaragia ũhoro wa investment no mũthĩ tũraria ũhoro wa retirement the defense ĩrĩa njega mũno ya kũmanage risk nĩ ũhoro wa knowledge tondũ risk ĩrĩa ĩkoragwo ĩ nene mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ
ona ti kuiywo indo kana ki ni ignorance ya the individual tondu bwana Michael ndungiheana kiri otari koguo hangikorwo we ignorant na ni wanjiriria biashara ri ona andu ara wandika ungicoka kumateithia atia ona ungihota gwiciria atia ni bata wa kuinvest mbeca uture-ini aruti a wira na we ukoragwo we ignorant koguo the first line of defense ni mundu gukorwo na knowledge iria yagirire financial education tondu challenge ya githomo giki tuthomaga the formal curriculum no ya guguteithia ugie na certificate no riria wauma na nikio kuigwa riu andu tacio maritaite na mararitaire andu me very senior ati mundu ni eguthie besha taicio lamsam ni ona ni ndi mundu ngonie mundu aritaire agithie kurugama githurano of course yakigwa na mbeca ni ciathira kuma hau ukarwara ati wathie kwanjiriria kiundu kigeni nigetha utonge na ihenya riu angikorwo wi 60 ri na ringi mwathani ni egukuhe miaka ya kirikaniro 70 ri waremirwo ni gwika miaka eno niguo ugukondensi miaka-ini eno gutingithi uguo koguo bwana Ndiritu githomo na financial education ni financial literacy ni very important. Unfortunately ndithomithagio thukuru joke gwete maundu meri magwetwo ni my colleagues tarura tukugaga is it mundu ni akoragwo acereirwo muno no tugie na encouragement kwaja tandu ara tuikaraga Nairobi to ni tui kiria that brand KFC Kentucky yajiririo ni Colonel Sanders na mundu ucio agituraga jeshi-ini na kina ni tu andu makorombe ya disciplined forces ono toguo muthigari ucio aroria kiuria hau matire mishara mingi na matire opportunity ya gukua mbeca na makunia mundu ucio anjiriirie uhoro ucio wa burger store cikiriagwo America hamburger na andu KFC mundu ucio anjiriirie wa miaka 65 koguo it is never too late to try something no minimize risk iyo ungithie gwika kaundu karia utuire wikaga taru nie ne njugire ngoragwo ndi director wa kambuni etagwo Dream Credit na turutaga wira wa gukombanira mbeca no guo niguo tekaga twina Dr James Mwangi Equity na family finance na family bank koguo twikaga maundu maria twekaga twi bengi maundu maria we uwi maundu maria njui taru ibuku riakwa ria mbere ndandikire ndi thirikari-ini na feedback iria ndaheagwo ni andu makianjiria kunjira na wainaina ni uri talent na andu turago twiciragia accountant tutire githungu no ngicoka ngiririkana ati twi secondary composition ni ndanyitaga 38 out of 40 na composition cia kwa yo kamugaini na mwalimu hata ni iguru muno koguo it's never too late no tumenye haha to ne junde kura Margaret Kobia na raturire andu 18,000 ni mararita ya mwaka uyu civil servant na andu aingi meguthi gucokera mistake ta iyo guthie kugura broti maguta guthie bitcoin foreign currency trading na pyramid ici central bank marakanagia andu muthenya urahitukire o uria urakura noguo your risk tolerance ithiaga ikinyihaga nie ndi munyinyi ndajiriria kwandikwo ro uguo tondu ndaumite thina-ini ndari na ihenya ria gutonga ndajiriria na matatu na ngigutha thi biu cost money no gathakame gatia hanyukire ini hindi ndari wiki koguo na ingikoma street-ini na nduri na family ri it's okay now you are at 60 na ni ukoragwo na dawa muhuko cia hypertension ucoke uthie pension ya teaching umitware matatu-ini we ni kaburi wagerirwo gwika mota mundu ura ndironire irate ni arenjeire kaburi tondu you are fast tracking yourself to death ucoke kana uthie ugeke agriculture na do controlite mbura ati we na failure ya na ni pension ucoke uthie ati ucigite 2022 ukarugama MP
tondu urari headmaster mwega muno na ki andu ni marauga nowe waihura na tondu we umite na ku orujororo kwa ati ni ukurugama ugatemethanio thi utungumana point ingi madam agweta uhoro wa ciana na ni twagirirwo ni kwira andu aitu the truth na hari muini waugire kira muthuri wirute kamba na rwimbo ru muragweta wa mundu gucurio wa ndrobu-ini the truth of the matter ati riu ona ciana cithomete aciari ni guikanirio maraikanirio urona muciari waku thibitari na mundu mwana no arehe bill andu matindaga na WhatsApp group we Bob ndo uraruta ngiri ciaku 10 uriikia ri ki aciari ni guikanirio maraikanirio ungithia America ginya Kenya uthie the home for the elderly ni ciana cia itonga tondu riu ni ndi high profile I have no time for my mother or my ugatwarwo kiria the home for the elderly ugaikare na ku mbeca irute wira weherie gitango weherie gitango ta imagine mutumia waku na ni CEO atuike ati no urirutaga maituguo hau nja na ki aja ukwirwo ona ni mekumu fast track na ihenya akue koguo mundu ureciria ati ciana ciaku ni retirement package in the 21st century ni kwihenia urehenia liganirwo na twathie riu tucoke migunda-ini ri gwete ta riu ngoro ta gwitu turacakana riri kana Nyandarua general riri na ni njui ni kundu guothe ginya kwanyu Darasha ri angikorwo we muciari urakinyirie miaka iyo we muthini uturaga na icembe ri we ureciria ciana icio ciaku nicio igaga guteithia kai mosquito ingihoya no mosquito no ihoya thakame kweli. So if our children are worse off economically than us, how do you expect them matuike ni mego guteithia? Koguo na nikio twi haho muthi mundu ni ajiririe kwibanga tene na gutire kindu kinyinyi taru andu acio marauga mundu atindaga na tarimbo uri onge ni house manager ni ndia ndakumeta housemaid they are home managers ungi ni mundu wa kureithia kana andu aria twandikite muciitani ni mundu na ndiramuheire condition ndiramwira ngoro ndekwanjiriria one thing agure NHIF card na njiririe savings riu kwina kindu kiretwo bao pension plan mundu atumaga 20 shillings njiraga andu ngoro tondu gutire muci utari nguku 20 shillings ni itumbi rimwe oro muthenya ugacikiria RBA mbeca iyo ni nyamu ya thirikari mbeca icio kaigirwo we ureciria mbeca icio ni nyinyi nduri na mbeca ri we na hinya wa ko postpone your retirement? The answer is no. Ni ukera mwiri waku ndukuria ati 60 kana 70 ati tondu nduonaga mbeca nyinyi aca koguo ri angikorwo wi mugikuyu tondu inyu turaririo muthi ri mugikuyu ni amenyete uhoro uyu turaria akiuga ukururiaga muthenya umwe injini ino yaku ni karemwo ni kuma nyumba we na indo ciaku kana ugathie kwaraga raini mubango wa thirikari uretwo atia Inua Jamii can you imagine 2000 na we na dialysis we na diabetic na kanitha no mwaka urute kindu tondu na hindio mundu ni wanjagiriria gwiciria uhoro wa guthikwo wagithikwo no we gwithanie reke tuikirie tuko tugitiriha tuguthoma besa tuguthoma maundu manini. Hi Mike Mwanjiru kutoka Kayole, babangu aliitisha retire yeye mwenyewe hajajenga, pesa ya retire alilipa madeni yote, hata ingine bado alikuwa mwalimu na he has nothing in maisha, ni kulewa tu, masomo hakutupea, yani shida tu, please help. Yani matiathomithirio baba wa mwalimu ndari kindu amatigira mbeca cia retire arao ire ciothe arariha mathiri na iratigara hihi ire iratigarire aranyu no ikombe icito makavo sabarira ya Kimuri. Reke tuikirie twicoka tugitiriha ni tukurania ni makinya mariku ungioya we jamba we mbeu njithi ni makinya mariku ungioya na riu uritaite wauga it's never too late ni makinya mariku ona wewe ungioya makwanjia gwicokia na kwiyaka tuikirie coke kaida tari kunene.